Tharĩkĩra cia ekinaĩ nĩ ciongererekete gĩcigo-inĩ kĩa rũgongo rwa bũrũri na gũcũngĩrĩria njũragano o ũndũ ũmwe na ũici wa mahiũ. Gĩko gĩa ica ikuhĩ kĩrahanĩkire itũũra-inĩ rĩa Kisumet kaunti-inĩ ya Baringo hwaĩ-inĩ wa ira, kũrĩa mũthuri ũmwe aratharĩkĩirwo na kũragwo nĩ ekinaĩ arĩa marekwo maraumĩte itũũra-inĩ rĩrĩa mariganĩtie. Ninasikia chungu hata saa hii sijui kuongea kwa sababu nimeona damu ya mzee hapa na hii ni nyumba yake na mzee hata umbwa yake hapa mpaka nalia mpaka umbwa nalia. Na hii serikali tuko na serikali kweli ama hatuna serikali kwa hii Kenya yetu? Watu na wawa kama, kama baboons. Gĩko gĩkĩ gĩũkĩte thikũ nini thutha wa mũndũ ũngĩ ũmwe na abithaa wa borithi gũtharĩkĩrwo na kũragwo wadi-inĩ ya Chesongoch na Chepkesin, ũndũ ũrĩa ũrũgamĩtie mĩhang'o ya o mũthenya o ũndũ ũmwe na mathomo. Natembea alipokuja kinya chuzi jana, mtu aliuliwa tot hii sehemu ya naitwa nini Kerio Valley. Akiona ameshindwa ajesulu, apeana karatasi, ajesulu kwa serikali, achiende. Kila wakati tunaitwa kuzika watu na tunazika watu ambao si kwamba walikufa kwa sababu ya magonjwa, ni watu ambao waliuawa na na na, na hawakuwa wameokwa na hatia yoyote. Tharĩkĩra ĩno yũkĩte thikũ igĩrĩ tu thutha wa minista wa ũgitĩri Fred Matiang'i kuga thirikari nĩ ĩkwambĩka birigiceni ya kũiyũkia kĩa hinya matharaita marĩa megwatĩirwo nĩ andũ mũgarũ na watho. There are some people who may want to take advantage, unfortunately, of the electioneering season to engage in criminal activities. We are mulling over the possibility of beginning a very active disarmament exercise in North Rift, in areas of Kerio Valley, next to Baringo, West Pokot, where some activities that are going on, which we think are being inspired by the season that we find. Matiang'i, tafadhali, wache niomba wewe Matiang'i, mimi kama mwalimu, mashule haya yote yamefungwa. Kuna shule inaitwa Kabweto hapa imefungwa, kuna shule Chepkesi hapa imefungwa, kuna shule Kapturo pale inaelekea kufungwa. Kuona rĩu ona aikari nĩ matete mwĩhoko wa kũgĩa na ũgitĩri kuma kũrĩ thirikari rĩu mahũgũkĩire njĩra cia ũndũire kũmenya ũgwati ũgĩũka athuri magĩthĩnja mbũri kũringana na ũndũire wao. Ningeomba Natembeya kabisa atembelee hawa. Kĩambĩrĩria gĩa kiumia gĩkĩ andũ ana nĩ moragirwo mũhaka-inĩ wa kaunti cia Elgeyo Marakwet na West Pokot kũrĩa mahiũ mairwo no borithi magĩethana namo. Serikali watuambie kitu ya ukweli. Sisi tuame, tunahama na tuna, tu, tuami, tuhama wapi? Na huyu mtu kila siku naua mpaka askari ya serikali. Askari wetu alikufa hapa, mtoto wa mtu alikufa kwa shule na ni askari, hakuna hatua imechukuliwa. Huyu mtu ndugu yetu amekufa, hakuna hatua itachukuliwa. Je, hao watu wataua watu mpaka lini? Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.